Gavana Joshua Irungu akiheana basari ya muigana wa ciringi milioni 75 augete ati kuri na andu aingi mabataire basari matura-ini na uguo na kigina giki gitiraigana. Ile siku ya leo tuko na furaha ya kwamba tumepatia watoto wetu 75 million ile tumeashiria, ile tutakuwa tunawapatia kutoka leo paka Saturday, na by end of Saturday tutakuwa tumemaliza kupatiana 75 million ile itaenda mashule yetu kusomesha watoto. Kama leo hii unaona kuna watoto wengi tunakutana nao kwa barabara wakiwa wamefukuzwa kwa sababu ya school fees, na kwa hivyo leo ile kitendo tumefanya leo itaokoa maisha ya watoto zaidi ya watoto 12,000. Mĩario yake agĩũkarĩrĩ gũkoretwo na ndereti ya kũnina ũheani wa basarĩ nĩ thirikari cia matũra-inĩ, akiuga thirikari cia kaunti ibataire gũtigĩrwo wĩyathi wa kũgaya kĩgĩna kĩa basarĩ kũringana na ũrĩa o marona kwagĩrĩire. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene nĩ ma-MCA matongoretio nĩ Daniel Mũgwerũ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ. Naomba kitu kimoja, serikali kuu, let us respect separation of powers. Nyinyi ni serikali kuu na sisi kuwa serikali ya county government sio kumaanisha sisi ni wajinga ama sisi ni wadogo kuliko nyinyi. We are a government, we have a county president just as we have a national president, and so budget yetu ni yetu, tugawe vile ambavyo tunataka, vile ambavyo wananchi wetu watafaidika. Na aciari arĩa ciana cia igunĩkĩte nĩ mũbango ũyũ nĩ macoketie ngatho nĩ kũhũrwo njeki harĩ marĩhi ma bithi. Batharĩ ĩyo nĩ ĩrandeithia nĩ tondũ wa mwana, nĩ tondũ niĩ ndirĩ na mbeca na nĩ kũrĩmia nĩmagia, ũraga ciĩbarũa na cingĩaga nĩ kwarehe thĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩakwa njĩtĩkaga Mũthoni wa Wanyeki.